ĩkorwo ĩnjega nĩ gwakorwo na maũndũ maingĩ mbere wa mũkire ngeithia Mheshimiwa Moses Kuria. Okay. Hana atia ndonete ũthiĩte kũmuona? Ndathiĩte kũmuona. Actually ndamuonete last week na ira ndĩrakĩrĩ kũmuona. Nĩ mũtongoria wakwa wa kĩama. Okay. Ndio kuna mũndũ onetwo nĩ andũ aingĩ ũguo. Ona ira tukĩonana ndĩramũragia anga thirikari ya 2022 ĩroka gũthondekerwo gũkũ gwaku thibitarĩ. Na nĩrakĩndũmire na ngeithi nyingĩ. Twairĩkana Mheshimiwa. Na nĩathikagĩrĩria Baratha mũno. Okay. Nĩamĩendete mũno. Okay. Na Baratha wothe harĩa hothe aratũthikĩrĩria nĩndĩrona mũndũ gwĩtwo Kĩgathĩ Surveyor nĩ wa Hot Step, nĩndĩrona mũndũ gwĩtwo Niko wa Nyoro, nĩndĩrona mũndũ gwĩtwo Eric wa Matara Sacco. Aranjĩra matatũ ciothe cia Matara Sacco ciĩ thĩinĩ wa Kameme na thĩinĩ wa Baratha. Na wiki yakwa nĩagĩkorwo ĩ njega, nĩ maũndũ maingĩ mũno makorwo magĩkĩka. Issue ĩrĩa nene mũno niĩ ndagĩkorwo ngĩona thĩinĩ wa wiki ĩyo nĩ ũhoro wa ũteti. Ũteti nĩwokĩra na njĩra nene mũno. Nĩtũronire nginya kũrĩa kĩama gĩa KANU kĩrugũria presidential candidate Mheshimiwa Gideon Moi. Na koguo gwĩciria nĩwe rĩu presidential candidate wa mbere kũinstallwo nĩ kĩama. Na gũkĩrwo rĩu we nĩwe mũhũranĩri gĩtĩ na agĩtĩkĩra na akaigania gũgĩkorwo agĩtindĩka ũhoro ũcio. Tũgũkĩmwendekithĩria wega. Gwĩciria tũgĩtara tũtigĩtaraga o arĩa erĩ tũkiuga nĩo front runners. Ningĩ tũgagĩa candidate ũngĩ wa gatatũ. Na tukiona ũrĩa gũgĩtindĩka tukĩhũmba atĩ nĩagũgĩtwarithia ũhoro ũyũ nĩ tũkuona agĩthiũrũrũka bũrũri wothe. Na agĩũka gũkũ gwitũ no tũgũkĩmwamũkĩra na tũmũthikĩrĩrie. O ta ũrĩa tũrathikĩrĩria Deputy President William Ruto, tũrathikĩrĩria Raila Odinga na arĩa angĩ othe marakĩthikĩrĩria. Tondũ tũrĩ kwenda ũhoro ũcio kamwe nĩ ndaiguire nĩ delegate atĩ ona tũgĩkũiyũkagia no ũhũranĩre gĩtĩ kĩa president nĩ twakũhe rũtha warie na andũ angĩ. Warie na arĩa angĩ. Hau hakwaria na andũ arĩa angĩ hena ũritũ wĩho. Na karĩguria presidential ambition yake ndagacoka ageta presidential candidate atuĩke chief guest. Ũyũ nĩ wa mbere. Wa kerĩ we nĩ ageretie ndahanĩte Mwangi wa Iria tondũ Mwangi wa Iria kambĩini ciake ciothe nĩ kũrĩa Mũrang'a. Athiĩte kũraya mũno nĩ Gakoigo. Ndio nĩ agĩta gym. Timu areka rĩ gatonye rĩ nĩ ya gũthiĩ kũhaica kĩrĩma nĩ preparation cia kũhaica kĩrĩma rĩu nĩ ũraigua kĩrĩma nĩ kĩrahaica rĩu literally Mwangi wa Iria nĩ arathiĩ Mount Kenya kũhaica kĩrĩma kĩa Mount Kenya. Gym nĩ ĩrongoreirie wĩra ũcio kĩrĩma gĩtirĩ Mũrang'a nĩ arathiĩ kũrĩa rũgongo. Aya Mheshimiwa ndikwega mũno bona gatonye nĩngũkĩenda kuoya kamweke gaka ngeithie rũrĩrĩ ndakũrĩa guothe tũragĩthikĩrĩrio ndikiuge nĩ tha cia Ngai gũtũhe mũthenya ũngĩ tũke tũgĩcire marĩa marathiĩ bũrũri-inĩ na ngeithie andũ othe nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno nĩ maratũthikĩrĩria Mwanĩki na Kusi na andũ aingĩ mũno na MC Kamagũ kũrĩa Ndumberi aranjĩra twĩharĩrie tondũ nĩ kwenda kura rĩu tũgĩcarie mbegũ na andũ ũhoro ũcio wa Moses Kuria kĩrĩa ũrangenia rĩ maũndũ marĩa BBI kĩndũ kĩmwe BBI tũrareha nĩ kũrehe andũ hamwe na ona tũtarĩ na BBI Moses Kuria nĩ ahotete kũrehe andũ othe hamwe koguo no tuge nĩ achivĩte maũndũ marĩa mothe matanahotekeka kũrehe kũiguithania andũ tondũ ona mĩena yothe nĩ mahotire gũthiĩ kuona Kuria no nĩ wega tũkĩmwendera mahinda mega na ahone na no wega tũkĩrorage ona andũ arĩa angĩ tondũ no andũ aingĩ makĩrĩ na mathĩna maingĩ no kĩndũ kĩrangenirie atĩ maũndũ marĩa tũtachivire nĩ twahotire kũmachieve kĩhinda kĩu Kuria akĩrwara na nĩ wega tondũ rĩu nĩ twaonire andũ matikoragwo mena ũru andũ gũkũ nĩ mĩnyonyo andũ gũkũ atĩ mũrahũranĩra ng'ania na nĩwona ũmwe warwara andũ othe Abudavadi kinya andũ rĩu kinya nĩ gũbangwo marabanga kinya ndaigua mũtonya kwĩrĩ raini makaga gũthiĩ kũmuona nĩ ũrĩa kũroka andũ aingĩ koguo andũ matikanarũĩre mũndũ mũikaragĩrie mahiga na iria rĩu mũkoragwo na ũgĩ cia Samoei cikuaga na ũgĩ no wone atĩ ng'ania arumaga ira na none rĩu mararĩa hamwe mekũrĩa thibitarĩ cia hinya rĩu nĩ wega andũ aitũ magĩthome. Kaũndũ karĩa karangĩcoka karangenirie na ndĩrakenirio nĩ mũndũ wĩtagwo Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi maũndũ marĩa onetie thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM nĩ hĩndĩ amenyete democracy nĩ kĩ araigire kwĩ mũndũ niwe chairman niwe secretary niwe referee niwe kĩ thĩinĩ wa kĩama kĩu niwe VR nĩ hĩndĩ amenyete ODM ũrĩa hana na no ngũkena na rĩu twamũsupport biũ ũguo arathiĩ na rĩu nĩ hĩndĩ amenyete ciama nĩ ciriene ararĩ sponsor rĩu nĩ hĩndĩ arageria kũingĩra ndiũĩ kana nĩ wona sponsor rĩu agĩtua kũyũ rĩu ena interest nĩ hĩndĩ rĩu andũ maramenya
kiama kia ODM nä kä rä kå na nä hä ndä marakimenya kä gä tuä nä kä oya thirikari å rä a kå ngä gä kara angä Jimmy nä we sponsor na kå ndå atangäaria he kå ndå na tå tirä tå rakimenya ka ona nomination icio nä cigekwo na nä ndä ramå iguä ra tha må no no tå karä tå ramå support no ndä ramå iguä ra tha må no gakirigå å rä a kana no gwathi na mbere na nä ona må ndå nä endå cirwo kå ndå guothe ohoro wa kanu kå rå ya MP ya kå rå ria senator wa kå rä a Baringo gå tuä ka må hå ranä ri nä mä nyonyo nä ndakå rire andå acio othe menjwo twä na presidential candidate witå nä Raila inyuä aoka na andå na må thimå ä bange no gakå rera nimä koguo må ndå wothe agä ria kuonania gå prove no tå gakä ona må thuri å cio nä akä geretie otho nderigätie ingä ndamarora maimä te Mount Kenya ndionire må no andå maimä te kå rä a Rift Valley nä ndamarora å guo tondå ndakä monaga na ndiå kagä ka marä kuo ndiå kandä tå cati ndune wamenyere kä maimä te Mount Kenya ai ona makä ona mä å rä a maririe he må ndå waririe Rift Valley ndå thomä rå majority makiumä te Mount Kenya makä aragia ona nä njame ona Mudavadi nowe gå kä rugåria na Kalonzo nao no wä ra wao merä tå macarie namba 2 tondå namba 1 already kä na mwene na nä makä geria gå thaithwo no tå rakä mera atä rä mebange tå thiä na mbere kuonana na ka må ico rä u kamuci nä karä rä ndarikari gucagera misi wa ndai wa gatatå rä kamuci ndä akä ra kå ririkania andå he må thuri tå tigä te etagwo njarä kana gabå gå gå tå ramå hå rå kie na cåcå å ngä tå gakä rå kia rå cio etagwo cåcå wa mbumbi kana cåcå mbumbi kana cåcå wa kiari wa harä a Mbarara rå cio gå tå gakä må hurå kia na ndä kä ane pore nä å ndå wa må irä må tumia å ratå inä ire wega ndithira gä thithi nä mbå ciake nä ciendete må no må no tuge kå rä a kå rino family tondå ndä å mwe no kä remba gä akwa kä ngoro nyendete å horo å cio kä mahe pore må no må no må no na Ngai akä meke wega andå acio othe makä hurå kä te mwecimu Kamau Mwaura wa mbere nä ngeithi nyingä gatonye kuma itå ra rä tagwo rä a Ngångå na Gaitegi nä kuo ndarä weekend na makä ndå ma na ngeithi njå ke ngeithie Baratha na makiuga nä mendete Baratha no kä ndå kä rä a marauga nä atä keki no mwaka igä rä rwo metha igå rå no cio nä å ndå å koretwo wä ho wa kerä nä kuga nä thengio nä tondå wa mweke å yå tå heaga gå korwo tå kä aria na athikä rä ria a kameme kayå ka må ingä na njoke njä re må thikä rä ria ona å teti å gä thiaga na mbere bå rå ri no å rathiä na mbere no na kå gä korwo gä thurano nä kä a mwaka å kä te mweri nä mweri 8 kana mweri 9 nä mweri 9 wenana mweri 10 må ndå akaroko kå rä a arokaga gutekå makania no gakorwo gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri maybe ateti acio no magakorwo maki expect makaheo iturwa no ithuĩ ta aikari a bũrũri tũkaroka kũrĩa tũrokaga na tũkainũka kũrĩa gwĩ gwitũ koguo mũndũ ndagekĩrĩre ndeto cia ũteti eriganĩrwo kana ariganĩrwo nĩ andũ ao nĩ tondũ wa ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩ kĩeha gatonye mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na mathiko gatanga ya kĩanda kũrĩa Kakuzi nĩ tondũ wa mũtumia uratwarirwo thibitarĩ akaheo mwana kwenda kuga kwĩyohora no nĩ kũheo mwana na thutha wa andũ kuona ena ruo nĩ mamũtwarire thibitarĩ wĩtagwo wa Maragwa na aigua nĩ gũthĩnjwo mena mũthuri wake makĩrega makiuga wĩtĩkio wao ndwĩtĩkĩrĩte gũkorwo agĩthĩnjwo na koguo makĩmũcokia mũciĩ athiĩ kũheo mwana andũ a kanitha wao nĩ magĩũkire ndikana ũretwo kĩgoco nĩ magĩũkire atĩ kũmũteithĩrĩria no nĩ agĩcokire agĩkua na arathikagwo mũthenya wa ira ona mwana koguo ũndũ ũrĩa wĩho na wa kĩeha nĩ gũkorwo mũtumia ũcio arakuire nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩgirĩrĩrio na hau nĩ rĩtana kũrĩ rũhonge rwa thirikari especially wathani wa matũra rũnyitanĩire na minister wa ũgima wa mwĩrĩ gutigirira ati makanitha maya uyu tiguo kanitha wa mbere uyu ungi wari na ugukitu wetagwo Kavonoki kono uririkane wari na thina to uyu na koguo andu a wathani wa matura o toguo muratumire tugacirithie mitaratara ya kurua na COVID-19 kana gutamba gwa COVID-19 no wega mukaroraga maundu ta maya tondu ni inyui mwihokeirwo matura macio na koguo ni uhoro wiki hakuona uguo ucio ngingithie kuri uteti uria urathie na mbere ni ati nĩ wega kwĩraga Eddie Nick Sarat ti wa Mount Kenya Nick Sarat nĩwe warithie mũno nĩ wa kũndũ gũgwĩtwo Rift Valley na
tuega gukionaga handu hothe no Mount Kenya, handu hothe no Mount Kenya ni nyitane, Mount Kenya yuma gwa Kanu. Tariu ni turoni ni murariganirwo ati he mwanake wa kuria Murang'a niwe Secretary General wa kiama kia ANC na gwenda mutonya njire ritwa reke ni ndariga etagwo somebody Gikuru. Yes, no Secretary General. Na Secretary General tika mundu oguo ni Tanik Sarat. Secretary General wa kiama kia Jubilee etagwo Raphael Tuju. Secretary General wa ODM etagwo Sifuna. Oe aya ni andu makoragwo na uge na no wega gwitambura ona kuma gwetagwo Veronica Maina. Oh, thank you. Ona wa ude etagwo Veronica Maina. Ni gukiona Mount Kenya ni rari kogonaizo ina potential ya maundu matiganite. Deputy President guko othe. Othe marenda kumurehe guko. Koguo turi andu abata muno tunginyitana no cio niguo undu uria ta baratha tukoretwo tukiuga tunginyitana kura itu no ikorwo igicount na no wega kwira andu atirire gatonye kura ya Mount Kenya ti swing vote. Uguo ni kuga tiga kura ga guka kuihu ti maihuri andua ni kura ya bata iria ingi ni tutara ni swing vote ndikwenda kuga ni cia county iriku no ya Mount Kenya ni kura ya gutua itua. Ti swing vote ni that is the word. Hindi imwe githungu ni kirito ha kuringana na ndagithomeire itura ritagwo Gakurari gigithio hau Kirwara secondary githungu ni giakoragwo gikirita rito no ni ndacokeria Ngai ngatho mutheri tikarire giti guku no undu uria wiho ni ati tugithaka siasa maundu maya mothe magithia na mbere gatonye andu ni mone value ya Mount Kenya thini wa siasa cia 2020. Wonderful. Netugo tukiambiriria wega thini wa baratha no tutane kogurekeo guhende twero na ihenya Centum Real Estate na company ya goko bururi company yoikaine guokane ukuria wa sector na ya real estate ni wene Two Rivers Mall. Na ni makoretwo na project nyingi thaicio go nio maragwakira nyumba mareta 365 kana 365 Pavilion Place Apartments oha kwa kana na USIU Africa na Safari Park Hotel. Ni ndagika tuga 15 nginyagia 20 kuma CBD na guku ni kundu kuria ungienda gukorwo wina nyumba yaku ya guikara ona kana nyumba ya biashara guku ti kuria wakaga nyumba igaturetereire akombori nyumba macia kana gikiro gia kiriu na our apartment ina kwire na grova igire iria ciina kitchen na wega wa guku ni ati kwina gym ina indo ciothe kwina lounge ya rooftop kwina kundu gwa ciana guthakira kwina community center kwina jogging tracks na maundu mangi mothe mega na ndakwa nyumba irambiriria na thogora wa shiringi milioni 4,800 show house nerikite na no andike kigo pavilion message utumekulia 22365 22365 Pandora papers ana box whatever gaga niko kaudo kali ka rakia ndio muno ko karatre mutogore wa flori wenya rutete domereri yake nako igona domereri kinyi no amerute ashoka kuma korea flori wito ne Barbados kana Barbados no ne osoka via America. Yes didamya kana Barbados kana Barbados sawa wega Barbados Minister ku ni mutumia Mugikuyu uri kigo giothe kiana kagikirito akiuga kuringana na uria kirafi rurimi rwa wirokarize toka domesticate sawa rera kuigwa oni waku tobete na ready horocio ni oro tukwenda turorene tutie kurora tu na ngo ya ukiuteti tugiorora economically toro ni hete family ya na bemwe gitio ndikwenda kuingira muno horocio no tungitua kurora tondu ni kuratwikire kwa andu angi acio no iyo no imwe kwa angi ona huri biashara ya mega tuguku Kenya na ateti pero le makiria mamilioni ni nyingi muno gwicici no highlight slowly ro ni ngirora na ngo ya economic ni kuga atiriri kurwa andu itu mbeca no cio njurithio guku bururi-ini tukirieti riera riega ria wonjoria na ria tongwisi andu ingi matwaraga mbeca nja wa bururi ni kuona tutire na yani rucio andu maigithagia mbeca kuria mecia ni gwakorwo na thayu na ni gwakorwo na riera riega ria kia biashara na uria gwikaga ri ni bururi uyu mwaruta mbeca utigagwo wi economically wina thina turia twina mbeca nyingi cia thiuruka bururi-ini uyu ri no guo tugukona mieke mingi ya mawira no guo tugukona mieke mingi ya kwambia iganda naki no njuri andu aria me hinya-ini kana me na kinya ki bia magerie kunjurithia na kwa embrace bururi witu niguo tugerie gukuria bururi witu turia twatwara mbeca nitaga tonye ati ni ndi wa Kiambu no ndi athi kunjurithia kaunti ingi
kundi rathi kuonjorithie ni kuo gukorwo tondu riu goko twatwara ta Panama tondu kundu kumwe andu magitwaraga muno bengi ciaku ni cikuhota kuhe andu aku mbeca biu na gukorwo uchumi waku ni wagacirithia taru bengi citu thaa ici kuheana maruni kurakorwo kwi undu muritu muno tita tene tita rira mundu turanyitagwo macaci tukihituka street ni bengi ukaiguhe runi tondu kiria giteithagia bururi tondu ria kwina njohera cia raithi tau ku Panama ndiraroraga ndirageregia kugugu hanini ukona interest rate ya bengi ciao it's almost less than 5% na ugu gwitu ngirora kuria tukinyite ku iguru muno koguo no njuria andu amena hinya kibia tigate titu ona meka biashara rekei tugerie kuonjorithia na kuiga mbeca citu bururi wa Kenya niguo tugerie gwaka uchumi wa Kenya turia twina mbeca nyingi no gutukota kuona mieke mingi ya mawira na gukuria bururi witu. Okay, riwe kathome na mheshimiwa Mutonya nindira gubuatirira kaundu kau na njira nene tondu nikarekereirwo muno ingĩenda kumenya ni kuoneka kwina mbeca cia ungumania kana nĩ mbia ciyĩtwo handũ kana ciragĩrĩrwo nĩ gũka bũrũri ũyũ hihi ciragererana na kũu nĩ tondũ twanakĩigua kaũndũ ta gaka hĩndĩ ĩngĩ nĩ kũrĩkana hĩndĩ ya mũndũ gwĩtwo Chris Okemu tũiguĩte ũhoro ũcio mena ũyũ wetagwo Gĩcũrũ hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkaga nĩ kũhithĩtwo mbeca kũrĩa Jazi Island na kũrĩa mwena wa Cyprus na gũgĩtuĩka atĩ kũu nĩkuo mbia nyingĩ cia ngukumio cihithagwo no ndabuatĩrĩra kaũndũ gaka na njĩra nene kũratuĩka president's family nyũmba yothe ya Kenyatta ĩna bilioni actually ti mbeca cash nĩ indo wa bilioni 3 rĩu wa mbere gũtirĩ mũndũ ũtoĩ mbere ya Kenyatta nĩ ndongu nĩwe nĩ Brookside nĩwe nĩ Media Max nĩwe nĩ NCBA bengi ĩrĩa ĩteithagia Safaricom kuheana maundu ma M-Pesa na Fuliza na M-Shwari nĩwe nĩ mĩgũnda ĩrĩa mĩnene mũno tũĩ thĩinĩ wa bũrũri na iganda nyingĩ mũno so ndingĩtuĩka surprise kũigua nyũmba ya Kenyatta ĩna bilioni 3 in any case mũcemanio ũyũ ũrarĩ haha wa itonga wa itanga cia Mount Kenya acio Mount Kenya Foundation gwĩciria ona ndũngĩigua ũtonga wao ndigwĩciria no ũkĩmenyaga atĩ nyũmba ya Kenyatta nĩ ĩmwe ya andũ arĩa atongu mũno warora maũndũ marĩa maratũhĩrĩria nĩ maũndũ tũkoretwo tũĩ tiga nĩ atĩ nĩ mwaka wa ũteti nĩ maũndũ maingĩ ũngĩkorwo wĩ tarĩu kuga Mama Ngina nĩ arĩ foundation yanjirio mwaka wa 2003 na nĩ ugĩte mbeca iria cigagĩkorwo thĩinĩ wa foundation ĩno thaa ici cienda rĩtwa rĩakwa no kũngĩkana ũndũ njehere mbeca ici cigatigĩrwo mũndũ ũgwĩtwo kana running ya affairs cia foundation ĩno cigatigĩrwo Uhuru Kenyatta mũrũ wake ti ũndũ atĩ ũngiuga nĩ ũndũ ũtarĩ woneka in any case ona niĩ kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo ngatigĩra mwana wakwa Mũhũhũ Kenyatta kwĩrwo nĩ ũra control biacara nyingĩ cia nyũmba ya Kenyatta na nĩ arakĩoneka nĩ ũra control accounts na maũndũ mangĩ ta macio nĩ maũndũ tũĩ 2013 hĩndĩ ĩrĩa president arũgamaga na kĩama gĩa TNA na makinyitana na deputy president Uhuru Ruto makĩĩta Uhuru Ruto nĩ gũtuĩkaga Mũhũhũ nĩwe wokaga na mbia ciothe cia campaign in fact nginya campaign ya URP yabandagwo nĩ kuma mwena ũcio koguo na campaign ya presidential na nginya thaa icio no ngĩmĩrora nĩ ũraigua nĩ campaign ĩna goro mũno koguo ti ũndũ mũgeni maratwĩrire hihi kĩrĩa tũngĩhũthĩra nĩ kuoya rĩu information ĩyo tũmove rĩu mbere na kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩ wega tondũ kwĩ documents ciothe cirarutirwo no president's family tu thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mararĩrĩirio koguo no twende kũmenya rĩu tondũ nĩ tũiguĩte mbere ĩyo kwanakorwo na mbeca ta icio rĩ nĩ tũmenye rĩu ona arĩa angĩ rĩu matwaraga mbeca cia ngukumio cigathiĩ cikahithio na nja arĩa tũiguaga mathiaga makagũra manyũmba na nja rĩu he mũndũ he kaũndũ na nĩ kaũndũ ndanakorwo twĩna ndereti na arata akwa tũikarĩte handũ thĩ tũkeyũria atĩrĩrĩ rĩu mũndũ ta Nicholas Biwott nĩ mũndũ warĩ na thiri nyingĩ mũno nĩ mũndũ warĩ na ũtonga mũnene mũno na mbia nyingĩ mũno ciahithagio ũkeyũria tondũ nĩ ahurũkire rĩ hihi ona family yake nĩ ĩkauma ĩmenyete indo ciake nĩ ĩkauma ĩhotete kuona indo ciake ciothe tondũ nyingĩ ũkaigua nĩ cihithirio kũrĩa nĩ citwarirwo kũrĩa tũmaũndũ ta tũu tondũ president nĩ araugire nĩ akũhithũria nĩ akũhũthĩra kĩũndũ gĩkĩ gwĩka audit na ahithũrie account iria ciothe cikoragwo na nja iria cingĩkorwo cihũthagĩrwo gwĩtwara maũndũ ta maya ma ngukumio na kĩ hihi oka nĩ agatũhe list
kana twire ni ngwanjia riu process ya kwanjia kumenya ni mbeca cigana cia bururi ucio rutagwo guku cigatwarwo kuhithio na nja tondu kiria ndirona riu haha riu no hinga wa na siasa actually kaundu gaka riu goka o wana siasa o aya ari no mena biashara na kuja na gukorwo na account na nja ti uru tondu angikorwo ni urenda guthie gukorwo it is not illegal actually urenda kugura stocks kana bonds kana shares kana tariu ona hindi no kwari kaundu gaka ka mundu uyu wokite guku ID akienda kuiga biashara guku kana kundu ta Uganda no igwa no mwaka ngiambire kuhingura account guku nikio kwa gwetithanagio na bengi ta Equity you know so ona ukienda guthii kuigithia biashara na tondu ona America no kuhuragwo biashara Britain no kuhuragwo biashara no mwaka ukorwo hihi na account ya na ku tondu wa uhuthu wa gukorwo transact biashara icio ciena ku na ti mundu umwe ukoragwo na mundu ta in fact tiga ona kundu ta Uganda ukigwa kwina bengi ya Equity na Southern Sudan tondu nikihotete gukorwo igikinya na ku andu aingi guku ni mumaga guku magathie kuria andu aria othe njui nie makoragwo mena iganda ta cia animal feeds mathiaga gucigira na ku Uganda ogoro ni ta nguo na jeans na bag na nguo cia tumia ukoraga maragira na kuja it is the same thing na concept oya aria mauma guku magathie China kugira indo na taki you know kogo ndugiuga ati gukorwo na account na bururi wa nanja tondu taru uhuthu wa biashara thiko ici tondu riu twiragwo we are global village a small world ati ndi guku ri ni gukorwo na account kundu ta taki menye ni ngoragwo na agent wakwa witagwo Gatonye wa Mbugua wi kuu koguo no account yakwa ngumuhingurira ndimere manengere Gatonye wa Mbugua 200,000 athia ngurire indo wagura indo unjigire indo icio ndege-ini ndicioe Nairobi na koguo tondu wohuthu wa biashara riu maundu ni mahuthire na koguo gukorwo na account na nja ti undu wa magegania actually kuigua ati president niona ndiramakire muno bilioni 3 na baba wanyu ni wacoretwo mbeca ibiri ndigeciria ona ndio kiagirwo ni gwikorwo na iria nyingi muno ngari kana ndereti ya hindi imwe andu macokanagiria handu mundu akiuria mundu we ureciria no ukorwo na mbica nyingi cia baba kukira mai magikiaria uhoro wa mbeca riu baba na gikorwo mbeca ini coke wicirie no ukorwo na nyingi si bilioni 3 ndino no ndu munene koguo we urona ni uteti tu urahoranio ni kuhoranio uteti actually ni information ira umire genuinely iratuteithirie kuhithuria maundu maingi no riu iranjia riu gukuruhanio na uteti kategwe kamana kawane wake Gatonye wa mbere njuge undu uyu ti undu ni mugaru na watho iyo ni point yakwa ya mbere na njoke njuge ona umuthi uyu kwi hindi Gatonye utari na gya kuiga bengi na it is not a must thiini wa bururi wa Kenya ukorwo na account koguo kwi hindi utari na kindu gya kuiga bengi no umuthi uyu no ukorwo nduri account imwe wi account itiganite bengi itiganite no umuthi uyu kwi mundu wi account makiria maithatu thiini wa bengi imwe kana thiini wa bengi itiganite thiini wa bururi kuringana na uria na muonere waku wa kimbeca iyo niyo point ya keri ati mundu ni athiaga agikuraga kimbeca undu wa gatatu Gatonye uria twagirwo ni kurora haha ni atiriri Kenyatta the first president wa bururi uyu akuire 1978 ni tuonete ateti makuite magakorwo na indo nyingi muno no umuthi uyu gutiri tondu ituraga irwagirwo ni aria makoretwo meho akorwo gwi kindu ingihe ngoga kuri family ya Kenyatta ire yatigirwo ni uramati wo tongo uria matigirwo ni ithe ndatigire kambuni ya Brookside umuthi kambuni ya Brookside ni yugaga ithe ndatigire mena shares thiini wa Media Max no umuthi mena shares thiini wa Media Max ungithie thiini wa tourism sector me thiini wa undu ucio koguo thiini wa sector itiganite ino ni family yoi kuigithia na ni mari sector yao ya uigithia na magatrust atiriri our brother called George called Moho no urirutaga wira ucio na akio yungi witagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ri na akiari koragwo mwena wa gisiasa koguo ni mebangite undu uria makoragwo atiriri tutikuhotomia kana tutikunina kiria twatigeirwo ni awa ni andu igana mahotometie kiria matigirwo ni baba wao undu ucio ungi ni atiriri ungirora ciringi bilioni 3 no rore nyumba iria irabata thiini wa bururi uyu ni cia mbeca cigana ri ugicokio tari matigirwo mwaka uriku kana macitwarire mwaka uriku ri ni wagiriwo ni kwiyuria atiriri ha hena story kana hatiri
kuringana na utongo uria turona ugicenjanio bururi-ini. Ni andu aigana bururi wa Kenya mena account nja ya bururi ciina makiria ma ciringi bilioni 3? Ni andu aigana bururi wa Kenya mena account thiini wa bengi cia guku bururi-ini no maigite a dollar account thiini wa bururi uyu, na ni aingi muno, na mbeca icio ri sigagwo in a special account, na no wonire even the former governor wa guku mucii wa Nairobi akirwo ena dollar account ya mbeca cigana ona. Uguo ungirora uria kurathie na mbere tiga ni tukiingirio tetiri na mutongoria wa bururi ni araigire ni eguka guthathaura maundu maya ri tungiaga kuingirio tetiri giki ni kiundu kingithomithia a Kenya undu ungi. Foreign investment iria ikoragwo thiini wa Nairobi Securities Exchange na gikuyu kiega iria ikoragwo thiini wa thoko ya wendia na uguri wa shares ya guku mucii wa Nairobi ni onene gukira local investment aria makoragwo makiigirira kuma nja ya bururi. Koguo guthii kuigirira nja ya bururi it is not illegal, tondu ona ithui kuri andu mokite makaigirira thiini wa kambuni cia guku bururi-ini na makagura shares. Ungithoma ngatheti o muthi kambuni ya thimu ya MTN iria ni regional ni ikoretwo thiini wa East and Central Africa kinya South Africa, Western Africa. Yes, ni hingurite uguri na wendia wa shares thiini wa thoko ya mucii wa Uganda kana mucii munene wa Kampala wa Uganda, kuonania a Kenya ni megukona uhoti wa kuigithia kuu kana andu a East Africa ni megukona uhoti wa kuigithia kuu. Uguo ni kuonania atia ni marahingura mweke wa even foreigners to do that. Agikorwo family ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ni kuigithia igithitie kuu ri, it is not a crime. Wa muico njugi atiriri, mutongoria wa bururi ri ni mugai wa kiria githiini wa account iyo. Account ni ya mamu wao, kirikaniro gikauga na mundu gwitwo ende ni muhunjia muciari mwega ni atigagira ciana ciake igai. Is it a crime kugairwo ni mamu wanyu? Is it a crime kugairwo ni baba wanyu kindu kana kwirwo wi beneficiary tondu uhingurite account? Ni beneficiary wa account iyo. Na njugi atiriri, andu amwe ni marakena muno makihura mutongoria wa bururi na makiria haha nguga mwaho wa tangatanga, no maririkane atiriri magithire feini matigakora ritwa ria Uhuru Muigai wa Kenyatta, magakora maritwa mahari angi aria ni presidential flag bearer acia maitiganite. Ngatogire gutume wega hau ri tori ni agweta mwaho uria tugitikanĩtie naguo ri gucia ndereti ino ya Pandora rarehwo tondu ti wiki ta ithatu ti thiru kuma riria uhoro wa indo uraririirio hindi ino minister Matiang'i thiete thiini wa kamiti ya kuria bunge akiuga kiria Ruto na kinakio na ngwiciria ni horo ucio urathi kunyitithanio tondu iyo yari design ya kuga mundu aiga ni hasara ti hasara. Riu andu ni mwana wa mwaho wa tagataka ni urakienda ni ndikienda kuhura siasa icio cia kuga president kire nakio kana kayata ni nakio tondu njitikitie na ideology. No miaka ta ya 2018 ndarutire wira na NGO imwe yetagwo World Friends na manjiririe atiriri tondu andu acio maimite mabũrũri ma Europe indo iria ithuĩ tũrĩ a Kenya tũngĩtĩkĩra kũgayana na njĩra ya kĩhoto indo iria tũrĩ ithuothe tondu utonga wa Kenya wina ga percentage kanini utonga munene at the expense ya mass. Korwo no tukorwo twi genuine ndienda tukiwe tutiike socialism to bũrũri ukoragwo na kwi capitalism na socialism. Capitalism ni Kenya na ni we ucaria indo na uri ugucaria na we ubuthere ciothe, that is the capitalism ria twarutire thĩinĩ wa America. No Tanzania moete socialism na ĩgĩkorwo na thĩna. No tũngĩkorwo twi genuine indo iria ci bũrũri wa Kenya na andu anyinyi mena indo cingĩtũma ati gutirĩ mũndũ ũkararĩra gũkũ tondu riria tũgũkorwo na indo nyingĩ tũcitwarĩte bũrũri wa nanja cikarĩte kũgũa indo tondu gĩkũtimwe Kamara ũhoro wa kuonjorithia kwa mbeca cigĩtwo rĩrĩa waiga mbeca account ci dormant at expense ya indo iria ci gũkũ. Tondu ndĩigua ũru na ndikwenda gwĩcoka hau ũhoro wa kuga tuongerere cabinet na kĩ ni experience ya ndĩna ndakorwo nayo mĩaka ĩna thĩinĩ wa utongoria thĩinĩ wa assembly tondu rĩrĩa ndĩ county assembly ndĩrakĩonire maũndũ maingĩ ndironire mbeca nyingĩ ona iria cithia thirikari-inĩ cithia ithe mĩcara-inĩ ka maũndũ matarathi kũhutia kũrĩa recurrent. No ngĩrora maũndũ mangĩ nĩ ma-exaggeratwo nĩguo andũ magĩe mbeca nyingĩ at the expense ya andũ aingĩ. Ũgakoraga mbeca okorwo nĩ ta cia keki ĩyo ya county cirathi na percentage ĩtakinyĩte 5% ya ikaria kũu inyuĩ 95 mũgatigwo na kanyamũ kanini mũgathana na noguo bũrũri ũhana. Ukarora ta riu ungiora budget ire ikagwo ya bũrũri angĩkorwo mbeca nyingĩ twacitwara recurrent
na cirari handu acio mara itha nĩ mĩcara kana maũndũ marĩa marahũthĩra ũrĩkoraga mũingĩ ndũrĩ na mbeca nyingĩ ciao cia maũndũ ma kũhũthĩra mao tondũ mũrigo harĩa nĩ ũnenehire mũno koguo no nyende ndingĩenda tũgĩcoke socialism no tũgĩenda equitable tũtigakoragwo tondũ no wone ona tigona mbeca nĩ gũkorwo kwĩ mũndũ wĩna maĩka na maĩka ma mĩgũnda at expense andũ arĩa angĩ me Islamu-inĩ andũ aingĩ rĩu ũngĩrora na mbica ĩyo ũmĩnenehie rĩ tondu gatonye niyo na Ngai ahe miaka mingi ni miaka 70 no ndeigira indo cia generation cikarĩo miaka na miaka ya kwĩ family gũkũ matiracaria ciana ici mararera rĩu umitare kwĩ family mundu aracaria gĩa kũrĩa hwainĩ kwĩ mundu uracaririe ciana cigoka miaka ndaigana igoka iyo tonga ũrĩa enaguo ona ũngĩrĩo nĩ ciana ciaku marĩaga milioni o muthenya matingĩnina na miaka ta 30 na he mundu thaici ũtarĩ na gĩa kũrĩa hĩndĩ ĩyo no we ũraigira ciana cigoka miaka na miaka tũngĩrehe narrative ya kuga atĩrĩrĩ ndiga tutuike socialist no tũrehe ogati no kiugo no ta nĩ taho ningĩ ũrahana to kĩrĩa ndiga atĩrĩrĩ so ona tũkarĩgo which is which my thinking is tũkoragwo ta rĩu ũngĩra mĩonere ya mbeca na kĩrĩ kana naona hĩndĩ kwarehetwo suggestion mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo na taĩka cigana cia mũgũnda nĩ kwarehetwo ũguo no ũhoro ũcio ũkĩhũrĩrwo tondũ ndirona harĩa we ũngĩkorwo na ĩka ngiri to kwĩ mũndũ tũrĩ wĩna ĩka ngiri 10 na he mũndũ ũngĩkinya ona gĩcigo kĩmwe gĩa tĩri ndarĩ na no bũrũri ũmwe wa Kenya na tuinaga anthem ĩmwe ya national anthem ya Kenya na igũthiĩ tuga tũrĩ hapa dola gatoria ũndũ ũmwe bona senator mtarajiwa wa Kiambu tũgĩthura Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ tũmenyaga nĩ gĩtonga ucio nĩ ũndũ ndwarĩ nganja atĩ family ya Kenyatta nĩ ĩrĩ indo na ona ũngĩrora kĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ 3.3 billion ũngĩrora maũndũ marĩa makoretwo magĩka ici nĩ gĩcunjĩ kĩnini kĩa mbeca tũgĩthura Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ twamenyaga nĩ marĩ mĩgũnda gatonye koguo tũtikaingĩrie siasa kwa ihinda rĩrĩ tũtangĩetha mĩtaratara ya ũrĩa tũngĩtigĩrĩra Kenya nĩ yakorwo ikĩrũgamĩrĩra kana a Kenya nĩ makorwo makĩona kĩgĩna gĩa bũrũri nĩ kĩamakinyĩra na njĩra ĩgwete ndũngĩtunya ndũngĩũka ũndunye mbeca ciakwa ũnengere gatonye ndũngĩũka ũndunye mbeca ciakwa ũnengere mũtonya legally ũgũkorwo ũnjĩkĩte injustice na ingĩthiĩ igoti-inĩ nĩ ũkũnjokeria mbeca ciakwa koguo kĩrĩa kĩhorĩ nĩ gũthondeka mĩtaratara ĩrĩa ĩgũtũma kĩgĩna gĩkĩ gĩa bũrũri kana keki ĩno ya bũrũri ĩgiĩ kĩgĩna mbeca iria cikoragwo cikĩrogotwo ta igoti-rĩ ikoragwo igĩkinyĩra Mũkenya na mĩtaratara ĩyo nĩyo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmũrĩka ũrĩa mbeca ingĩkinyĩra Mũkenya na njuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kenya kĩndũ kĩrĩa kĩarehirwo kĩega mũno tiga nĩ harĩa kĩrahũthĩkire na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire gĩtagwo devolution tondũ okorwo nĩ andũ metagwo endi kwao gũkoragwo na matumbĩ kana ũrĩmi wa matumbĩ na iria koguo no ahote gũkorwo akĩrora atĩ nĩ mathĩna marĩkũ marahutia mũrĩmi wa itumbĩ na nĩ mathĩna marĩkũ marahutia mũrĩmi wa mbembe magakorwo ta county nĩ mararora ũndũ ũcio o county ikarora maũndũ marĩa makoragwo kwao ũguo noguo tũngĩkorwo tũkĩrehera Mũkenya wa kawaida resources hakuhĩ nake no ti kuga ndunye senator mutarajiwa mbeca ciake nengere senator mutarajiwa wa kundu gwĩtagwo Murang'a gũtingĩhotekeka akatobe tũkwĩ mũtonya tondũ rĩu tũkũmũiganja mũno issue no ya kũigithia mbeca na njarĩ mwaka wa 2007 nĩ kũrĩ na kambuni ĩtagwo Crown yahetwo wĩra nĩ thirikari hĩndĩ ya thirikari ya Kibaki ĩchunguze ũhoro wa mbeca cia ungumania iria cianoma thĩinĩ wa bũrũri ũyũ cigatwarwo na nja andũ magĩthiĩ kũigithia kana magĩthiĩ gũcihithana na kũu na ngĩaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ngũkwĩrĩte kwĩ andũ nginya ũmũthĩ ũyũ mangĩkua mbia icio tũtikanahota gũcikinyĩra tondũ ti andũ aingĩ ona moĩ ũhoro wacio tiga hihi we na wakiri wake na koguo ũkoraga mbeca icio ona tondũ wahithithia mbeca nyingĩ ũguo ona we mwenyewe citigũteithagia citikaga cia kĩguni nginya kũrĩ we tondũ ona ũgĩũka kũhurũka ona ti family yaku ĩgakorwo ĩkĩmenya nĩ kwarĩ na mbeca irĩkũ mbeca ta icio riboti ĩyo nĩ yaugire kwarĩ na yarĩ nene mũno yarĩ na makĩria ma page 100 igire kwĩna makĩria ma bilioni 100 rĩa 30 ciahithĩtwo na nja nĩ andũ marĩ na hinya mũno na ushawishi na uge mũno thĩinĩ wa thirikari ya Moi na nĩ mahithĩte mbeca nyingĩ mũno na koguo ti rita rĩa mbere tũgũkorwo tũkĩona kaũndũ ta gaka na nguo president oka akĩanjia audit nĩ akwanjia audit na ebuatĩrĩrwo no ona mũico wa ũhoro mbeca tũtigĩrĩre iria citwarĩtwo kũu tondũ wa ungumania
nĩcigũcokio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no arĩa rĩu mathiĩte kũruta wĩra na nĩo njũria ona wanasiasa aya tondũ nĩo ahũri biacara arĩa nene mũno iria cithiĩte kũu tondũ wa kũhũra biacara na maũndũ marĩa mangĩ mbeca njeni nĩ tondũ mũndũ nĩathũkũmire nĩwonire hihi cia kambuni US kana UK kana kũndũ ta Netherlands nĩrahota kũruta ina baita njega ndũgirĩtio kũigithio na o ũguo rĩ noguo nginya bũrũri ũyũ twĩna andũ aingĩ kuma na nja mokĩte kũigithia mbeca ciao thĩinĩ wa bengi citũ thĩinĩ wa bengi ta Family thĩinĩ wa Equity na magakorwo magĩteithĩka on supermarkets even supermarkets yes rĩu teno ĩkoragwo Two Rivers Carrefour ya arĩa andũ aingĩ mamĩtaga Carrefour arĩa mathomeire polling stations ta ithuĩ na gĩkameria kũgwetete nĩ hakuma na nja na ĩgakorwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na koguo mwene ndũngĩmwĩra atĩ ndagakorwo na account thĩinĩ wa bũrũri ũyũ atĩ tondũ ti mũikari wa gũkũ ũngĩrora nginya ona njohi iria ciĩtagwo imports iria ciumaga kuma na nja ene nĩ athũngũ no cimendagia gũkũ so ndũngĩra mũndũ ũcio atĩ ndakahingũre account na Cooperative Bank atĩ tondũ ti Mũkenya you know so ĩno nĩ biacara na nĩ genuine na koguo ndũngĩgirĩrĩria mũndũ in fact na nĩ ngugĩte kaũndũ gaka 3.3 billion worth of stocks and bonds nĩ mbeca hini mũno kwĩ andũ ũramenya nĩ family ĩkoretwo biacara-inĩ kinya kĩnene ũrari ũhoro wa andũ nginya mena bengi yao NCBA in fact tareke ngwĩre ũhoro wa NCBA bank customer anene ya NCBA bank nĩ Safaricom ndakwĩra ũhoro wa M-Pesa mbeca iria ciothe ci-transact M-Pesa na nĩyo revolution ĩrĩa nene mũno ya mbeca na Fuliza na M-Shwari to Kenya tu thĩinĩ wa Africa na thĩinĩ wa thĩ ng'ima you know nĩ andũ maramwĩra atĩ Fuliza ĩika ĩra transact billion yaga tũrera nĩ billion 1.2 billion you know koguo kwĩrwo atĩ andũ acio mena indo cia worth billion 3 rĩ nĩ ũkuona heno Brookside nĩ mwe ya kambuni iria ya iria nene mũno thĩinĩ wa Eastern Central Africa you know nĩ worth mbeca cigana family ĩyo rĩ ĩna Northland City ina ndirakenda gũkĩhana ta ndĩratangatha ũtonga wao no nĩ maũndũ in public domain you know Northland City rĩ twĩragwo nĩ worth more than 500 billion tondũ kwa tuga gũthondekwo city nene nginya gũkĩra Nairobi so ũkĩaria ũhoro wa 3.3 billion nĩ ndĩrona tarĩ handũ mbembe ĩraikirie andũ maramĩrĩa matakũmenya nĩkĩ kĩu mararĩa na the moment president oke tondũ nĩ arakĩheanire report auge rĩu nĩ audit o acio ũrona makĩnegena maramake headlines ũmũthĩ makenegena kana magĩkũmithio ũhoro ũcio nĩ ũkona report icio cikauma nĩo mena ũtonga ũrĩa mũnene mũno na mũndũ akoragio kuma rĩrĩa wanjirie family yanyu nĩ tũĩ kũrĩa yanjirie we na ũtonga waku na rĩngĩ ũkoretwo wĩ waziri mĩaka 3 mĩaka 4 mĩaka ta ici ningĩ ũrutĩte tũkinya ona tũtigũtetheria makinya hau ekene gũtũgũka harĩa tũmeterie kaũndũ-inĩ kangĩ no mweciria mũtonya nĩ agweta kaũndũ ka ũgĩ mũingĩ mũno andũ no mamerie mbembe matekũmenya nĩ mbembe marameria yaimba anyway tũkinyie hau ngũgĩte ngĩũka nĩ ngũkũnengereria namba ya Central Real Estate nĩ wega ũmarĩrie no ũtangĩenda gũikara o haha Safari Park o haha ũguo USIU na ĩgua nyũmba ũrenderio na thogora mwega mũno ciringi mirioni 4.8 na ona